Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Kĩnyanjui wa Karanja itũra-inĩ rĩa Gakarara, Kandara, Murang'a. Mũciĩ ũkirĩte kĩeha, maithori kĩagago ona guoya mũnene thutha wa mwana wao Linet Wanjiru wa mĩaka 13 kũnyitwo mĩgwate o kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ na gũtirĩ kũreyumĩria dalili kũrĩa angĩkorwo arĩ. Kũringana na Kĩnyanjui ũrĩa nĩ ithe wa Wanjiru aumire thukuru na agĩcoka gũikũrũka ngurumo ya mũgũnda wao gwetha mĩrangi ĩrĩa merĩtwo mathiĩ nayo thukuru no ndaigana gũcoka mũciĩ. Tukiona banga wi stairway handũ haraihu kuma harĩa wateme mũrangi watemeirwo rĩu kuma hau twathiĩ twecirie kũhũra riboti borithi thutha wa gũthiĩ borithi nĩ ciatwamũkĩrire na njĩra njega tondũ nĩ mokire na magĩũka gũtwethithia na gũkũ twatinda tũgĩetha gũkũ area no gũtirĩ handũ tũtathiũrũrũkĩte. Kĩnyanjui agatuthũra kĩrĩro akĩririkana ũrĩa aumire nja ũtukũ wa Jumaine ecirĩtie nĩ mwarĩ warĩ nja no agĩtũngwo nĩ nguo ciake cia thĩinĩ iria augĩte ciarehirwo nĩ mũndũ ũtarĩ ũramenyekana. Tũgĩcoka tũrakorire nguo ya mwana ũcio ĩrĩa ĩkĩrĩte kĩnyatha na nguo yake ya thĩinĩ ya kawaida ya mũirĩtu. Ndĩreta my brother ndĩramũria toka aranjũria karĩ kĩ wona njĩtĩra mamu wao no amake mũno amba ũnjĩre nĩkĩ wona aroka arona nguo ndĩramwĩra tũthiĩ wĩte mamu wao tondũ no ũkorwo mamu wao no ũkorwo rĩngĩ nguo ĩno yorire tene na tũtiũĩ tondũ nguo nĩ ikiagaga mũciĩ aroka arauga nĩyo. Ta mamu wao ndĩna ihoru mũno nĩingĩenda ũrĩa ũngĩkorwo nake amurekererie tutirĩ twakorwo na ngucanio na andũ itũra. Andũ a nyũmba hamwe na aikari nĩ matarĩirie mawaganu makĩrunjano marĩa matabanagĩrio mũtitũ-inĩ wĩ hakuhĩ wa Gĩtitũ kana Thũgĩ ũrĩa ũrĩ ngurumo-inĩ ya mĩciĩ yao. Mamwe mamo arĩ ũnyui njohi na ũhũthĩri wa vangi, andũ gũkunyana mbakĩkuo gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Makaruta nguo makahũra na makanika makeyoga mwĩrĩ maikara haru rungu rwa gĩthote nona gĩthote ũrĩa gĩũkaga nĩ vangi maroha nĩ vangi maroha mejaga. Arĩa makoretwo magĩtabania mĩriũngo na gwetha Wanjiru ngurumo ĩno manyitanĩire na maabitha borithi kuma Kandara nĩ maheanĩte marĩa matũnganĩte namo kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gwetha kairĩtu gaka. Ta iraĩ tũthiũrũkĩte gakora kũngĩ kwĩna iraĩ iria citagĩrwo vangi anake makĩoha. Andũ a nyũmba ĩno nĩ morĩtio ũrĩa ũngĩkorwo anyitĩte mwana ũyũ mĩgwate etĩkĩre kũmũrekereria makĩranĩra kwaga kũmũtacũkĩria ikinya o rĩothe kuona kĩrĩa marĩ na bata nakĩo nĩ mwana wao arĩ mũgima. Nĩ aronwo nĩ Ngai ritho rĩa Ngai nĩrĩonaga ningĩ makĩria amũrekererie nĩgetha ona ithuĩ tuone toro nĩ tondũ tirakoma. No ũrĩa ũngĩkorwo nake ona atwĩra na thimũ nĩ tũkwĩhotha twĩke wothe ũrĩa kwenda mwana witũ matũrekererie tũtiĩ na kĩndũ kĩngĩ tũrenda mbeca itigana mwana. Hakuhĩ na kĩoro gĩkĩ nĩho nguo cia kairĩtu ti Linet Wanjiru irokire irateanio mũthenya ũmwe kuma kairĩtu gaka kanyua kagera andũ a nyũmba yake makĩremwo nĩ gũtaũkwo gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.